njigara ne nguraga tokens warora thogora wa tokens rate tariu no nguhe he murore ita 500 something we can all relate token ya ongiraguriria 500 ri uraheagwo units ta 50 25 thaa ici ri wiki igiri 2 weeks ati hidare nene thaa ici wagora 500 agira 500 token ri nyarabatara kuthira 700 30 ri agira 500 he thitima kurukeria ya 60 mundu uyu ni muturire wa munyihiria wa muturire na ta mutu cia gwari amuteithia muno noko thogora no ria tukahota twita bururi ku we balance tari indo ta maguta indo ta gas indo ciothe cihuthikaga na production riria ciathii iguru na hanini cikoragwo ciki affect kila kindu oguo ona tungiuga ni twamaikurukirie dola iyo ndigwiciria Wanjiku maingi makoragwo me in dollar form no kuona thire witu ni weka atia ona go ni utumakagia tondu ni ngoragwo na kiuria kimwe nduraga njuragia atiriri o mwaka twiragwo turiha bilioni 1.6 bilioni 1.4 ciakwika atia trillion I mean not billion trillion 1.4 trillion 1.6 towards thire witu no Oscar ndire ndaigua twerito atiriri thire witu no wathii the shithiaga he interest kai interest ino ikoragwo igana atia mukenya endaga waragania ta ucio tondu ria tweka mathabu maya mothe hamwe na nikio waigua tuki oigua atongoria ingi makiuga atiriri reke thire witu waniriro akiri thire witu ta bururi atakiri wa president ni thire no ukianagiriro ukiretwo ni trillion 10 na wero the number no wero ni no wero ni bururi ni magana bilioni 3 ni uhetwo ni maheanaga gwiciria I think the last time I checked ne list iregite kurekererio ya uria maroni maguthie makimachuaga no tutiragwo atiriri ici twariha tukero mwaka uyu tukuriha trillion 1.6 ni twiragwo ciathie kuna kana twiragwo twita Kenya ni twariha trillion 1 na ni tuigua ni ciathie thi nario onoko ni muthenya ucio ciakirihwo tuigua thire witu ni waikuruka umuthi tu no ikuruka kuma trillion 11.7 tondu ni twariho umuthi ki trillion 1.6 ni gaikuruka ni thire akoragwo na nganja irima rĩrĩ tũtindaga tũgĩitĩrĩra maĩ rĩtaihũraga rĩ mũtũngi nĩ mũtũrĩku na no maĩ tũraitĩrĩra ũkaihũra rĩ but twanorania kĩũria gĩkĩ haha mũndũ gwĩtwo Maina gũkomba ti thĩna na hanini gũkomba ti thĩna nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa tũrahũthĩra mbia iria tũrakomba na angĩkorwo ona tũtigathiĩ haraihu bũrũri ũyũ wa Ethiopia tũringanĩtie naguo ũrĩa akĩire how are they able to do a project worth 600 billion matagukomba na ndururu na ithuĩ ona project nini ya bilioni 100 ni tutengerire gukomba ni tuthire kwa IMF tugakinya hatwita Kenya tukorwo tukikira maundu maya tondu riria mathire hakinya handu ati turaigua nginya marakomba against revenue itu ithe gukomba kana tuge mabataro ma bururi na ndikire ha kwariria uhoro wa thirikari no miario turagicenjania no miario no mabataro ma thirikari kwa muhiana reke tuhuthire ona andu kiumbe tariu we rĩngĩ no ũkorwo wĩna ũhoti wa gwĩka project ya ciringi ta 100,000 reke tuhuthire ona mathabu manini 100,000 ũtegũtinda ũgĩthiĩ gũkomba no anyita na niĩ rĩngĩ no ngorwo itarĩ na ũhoti ũcio ngorwo atĩ 100,000 rĩ no nginyagia thiĩ rĩngĩ ngombe ta 50,000 nĩguo njetherere 50 mũhuko-inĩ wakwa na kũrĩa kũngĩ ithe gũtiraringana na ũhoti wa bũrũri na GDP na maũndũ ta macio guo rimwe ndigwĩciria ona nĩ ũhoti wa bũrũri ũtũmaga tũkombe rimwe ona tondu ni ukoraga mbia icio na cia kombo ri kaingi uiguaga ni twanjia cira
ati you know mbia icio tio ciathireko ni cia kombo no mu Kenya ndarona kuria cithiite. You see, that is the big problem. Gukomba ti thina tondu na biacara nyingi ciukiritio ni you know ni ngombo ici andu aingi mena ma apartments ni ngombo ici na makariha ukahora no riri wori atiriri haya ni tukombete trilioni 3 ciha. You see, kiu nikio kiuria kiria mu Kenya angikorwa akiuria kire ntutire na thina na gukomba no agikorwo ni turona atiriri you know ona haria wigithagia sako yaku ni wenda kuona atiriri kiria ndiraikia ri kirathi hana no agikorwo no guikia wiragwo mbia ciaku twina that much. Mu Kenya arenda kuona mbia ciake value for money aiko tukombete trilioni 3 ni tucione cithiite ha trilioni cianyu 3 nicio ici no agikorwo twara project ona twacirehe amwe imwe citiragomania trilioni 1 ri hau niho tukuona thina na gukomba tondu mabururi maingi ta Japan you know ona bururi ta America wina thiri you know no agikorwo ni thiri urathie kuguna bururi ri aiko China ina thiri na ni uraguna bururi ri there is no problem na nima no ukorwo na project ya 200,000 na wewe na 500,000 no ndungikomba you know 150 wikire 20 130 watwara ku nwire you know no nginya onjori aria muhura biacara na omere atire kana aria maracangira you know bia icio ri aria makari hathiri ucio ri mere atire 120 ciathiha ucio niguo thina mu Kenya naguo. All right. Gatagati-ini ka maundu mangi maria maragithii uguo mamurikitwo ihinda riri ria kuririkana miaka 3 ya President William Ruto ni uhoro wigie mawira gwakionekana ati gukire ona ithagathago cirakionekana gukorwo ciri okuo cigimainie na mawira thengia ya gukorwo ati thirikari ni ikoretwo ikianirira ni thondekete mieke ya mawira kwa muhiano thirikari ni yugite ni yandikite arimu 76,000 igacoke kauga ati ni kiandikanite kana ni kiheanite mieke ya mawira kuria wakine wa manyumba ma raithi na ningi akenya magakiheo mawira manaja wa bururi gwatuika ati akenya matanyihire 100,000 uguo ni makirikanaga ni mathiete mabururi-ini matiganite gukiheo mieke ya mawira macio ni mamwe ma maundu maria maragithii uguo na mbere makiyumiritie ihinda riri ria gukiririkana miaka 3 ya President William Ruto na riu tukwenda twambe tuikirio ro hanini mwiroreri wa Kameme TV niguo tugicokereria tukorwo tukinyitanira na mobunge wa kuria Mwea Mary Maige niguo nake atuhe meciria make megemainie maundu uria makihana guku bururi-ini. Bwana Maina, kiugo giaku kia muthia? Kiugo giaku kia muthia ni atiriri tutige kuhenia akenya riria twera mu Kenya ati akenya 100,000 ni mathiete mabururi ma nanja kuheo mawira ri na warora kahinda karia thirikari ikoretwo ho ri watara kuu ni kuga atiriri Oscar o muthenya hena Kenya makiria 500 you know makoragwo magithii mabururi ma nanja uguo ni kuga ati hena ndege igiri o muthenya cikoragwo you know JKIA cigitwara Kenya mabururi ma nanja kuruta mawira hau ni turakorwo tukira mu Kenya ma ni tutige kuhenia mu Kenya thirikari ni irute wira uria itarabatara gwika atia gutangatha tondu ungitura wiraga andu ati ni twaheana mawira mahe mawira ona ndugutinda ugitangatha. All right. Kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza. Thank you. Asante sana ne njue ni tukorwo twina ihinda ringi ria gukorwo tugithio na mbere na gukiruta wira uyu mwega tugithia na mbere na kuruta twina Bwana Maina na ni ngatho ni undu wa gugikorwo wina ihinda kwaraniria hamwe na ithue. Ndenda twambe tuamukire gatuni ka muthenya umuthi ka ngatheti ya People Daily tuone uria nako karakiuga na ni njue ni tukorwo tukiheo ni atia utauku wa kongikorwo hana ni mheshimiwa mobunge wona akiingira goku thini wa studio to ni ndirakimona akirio haha hakuhi na ithue ni ukorwo agituhe meciria make megemainie na gatuni ka muthenya umuthi uria gakihana na hihi ni ndumiriri ya muthemba uriku ingikorwo ikiheanwo thini wa ngatheti iyo gatuni ni gatuni kahuthikaga gukorwo gagituma ndumiriri ya muthemba ngurani kuringana na hihi matanya na ihinda uria rikihana na noguo tugukorwo tugiga ona rucini ruru rwa umuthi
ugo niguo gatuni gakihana. Reke nyambe nyite ogeni Mheshimiwa Mũmbunge wa kuria Mwea, Mheshimiwa Mary Maige, na ni tugucoka tukorwo tukimuria meciria make megemainie na gatuni kau. Kuhana atia Mheshimiwa? Ni ndinauru na ni wega muno ni ndu akunjita guku na ngeithi nyingi muno kuma kuri andu ma Mwea, kuria Mwea manjirire ndoka ngukeithia na umbe kanya gaka nyambe ndimatumire ngeithi ciakwa marokuria mari. Ni njui kuna kathina ka mai tondu mucere ni tuvandite ovio. Kimera gitu gia kuvanda mucere ikoragwo August, koguo guti vandu vatena mucere na mai ni njui thiva itina mai ma kuigana, koguo ni njui guku ndu kuingi muno gutena mai ma kurima, na ni njui kuna inegenerivo especially ta Kadongu, Sobiri na Karava ni njui gutiri na mai na ni maramaka mucere wao wabota gukorwo ugikati ukiuma ni ndu wa kwaga mai. Makirirerio uguo mai ni turagaya na ni njui unit leaders na meko makigeria kuona uria o mundu angikinyirwo ni mai mugunda gwake niketha mucere utigeke ati utigacine niketha mucere utikome. Ni tukugia na ndagika cigana ona cia kwaria uhoro wigi uthii wa na mbere wa Mwea. No tukwenda twambe tumurike maundu megemainie na miaka 3 ya President William Ruto. No mbere ndaya reke twambe tucokerio gatuni karia kauma haria thiini wa gicicio niguo tuigue meciria maku Mheshimiwa mahana atia wona gatuni kauria agacoretwo na hihi ndumiriri iria irakigeria kuheanwo hau uguo na ngucirwo ni rwari uhoro wigie mai kuria Mwea ndirakimenya kana ndumiriri ino irahutani ndiguciria mai macio ni mamaya ndirageria guthoma bari ore bandikitwo dear God tagomera bari ndigiona up to there nditana masisi maitha if the tap is now stable, where is the water? Oh, okay. If the economy is now stable, where is the money? Niguo ndireciria katuni gaka karenda gwika ati andu aya meava marenda kuria na andu aya meava ndirona tari Kenyans marenda kuria kungikorwo economy ni improve tari mbeca ciku. Alright. Niguo ndireciria katuni gaka karuga kana mwandiki wa katuni gaka arenda gukorwo akiuga. Alright. Tondu gutire kuragia na mbeca mubuko na ni turuga kana thirikari ni iruga economy riu ni stable kana ni ikurite. Na riu ona macio no mamwe ma maundu maria tugwika tukiurania oro haha. Reke twambirerie na kuigua meciria maku. President William Ruto akoretwo tungata-ini ihinda ria miaka 3 Jumamothi ni roka niguo bururi ugakorwo kiririkana miaka 3 kuma riria ehitithirio. Kuringana na meciria maku Mheshimiwa, ni maundu mariku ungiuga ati thirikari ehotete gukinyaniria na maria hihi thirikari etahotete gukinyaniria ukiringithania na ciiraniro iria ciaheanitwo? Maundu maria ndirona thirikari evingi keno ndingienda kwaria uboro wa digital transformation